Rĩ nĩ atĩa egũtwĩra? Karibu sana, Bishop Dr. JJ Gitahi. Asante sana. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Andũ magwetereire na njĩra nene mũno. Nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩmera nĩ ũgũka. Na nĩ makenaga mũno maigua nĩ ũroka. Thank you. Na ithuĩ rĩrĩa woka tũkamba kũnyihanyihia rwĩmbo tũkaigua ũhoro. Karibu sana. Asante sana. Ndũkĩmageithie. Nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Tondũ nĩ njũĩ ũrarora ũkĩiguaga. O harĩa ũrĩ, bũrũri ũrĩa ũrĩ, itũra rĩrĩa ũrĩ. Yes. Thank you nĩ kũnjeterera toguo kwĩrĩtwo nĩ Martin nĩ ndĩroka. Thank you nĩ ũndũ amwe nĩ njũĩ mũngĩrĩ toro no nĩ njũĩ nĩ mwendete Martin na nĩ mwendete timu ĩno yothe ya kĩgoco na nĩ mwendete tabarĩra iria cirehagwo mũthenya wa mũthĩ na mũno mũno kesha ĩno na nĩ mũtwendete, koguo amũkĩrai ngatho ciakwa cia mwanya mũno. Amen. Nĩ ndĩrona amwe ao mekũnyandĩkĩire message haha na makanjĩra ngũgeithie. Thank you. Na ũmwe kwanja nĩ mũndũ ũthumbũrĩte mũno. Etagwo Mwangi wa Thitima. Mwangi wa Thitima. Thank you, Mwangi wa Thitima. Nĩ andũ mandamwĩra no nginya ndĩmwĩre ngwĩre nĩ athumbũraga. Mwangi wa Thitima no ti gũthumbũra Bishop. Asante. Agĩthiĩ nĩ Chege wa Wiri. Wow, mũkũrinũ witũ. Ndoka hamwe na mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Alan Aaron. Nĩ ndamuona. Na ndoka na pastor wa priesthood wĩtagwo Pastor Mũrĩithi. Wow. Na ndoka na ndereba nene ĩgwĩtwo Gĩcohi. Gĩcohi Gĩcohi the mũrata. driver. Gĩcohi mũrata na nĩ mũthuri wa bata mũno. Icio ĩyo nĩ timu ya bata. Tiguo. Na tũmĩendete mũno. Alex wa Jamii Pishori nĩ akũgeithia. Ũcio kwanja atinda agwetereire. Na mwarimũ wa Ndaro. Mũkũrinũ witũ. Mũkũrinũ witũ. Ai, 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 thank you wa Ndaro. Na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Nyoro. Na mũno mũno ndambũre thigari citũ cia jeshi. Yes. Me handũ me thigari nyingĩ mũno makĩharĩria gũthiĩ peacekeeping Congo. Na meroerire tabarĩra ĩno. Atĩ makĩharĩria kĩ? Gũthiĩ peacekeeping. Ĩyo nĩ tagũra. Nĩ handũ hena nduta, handũ andũ mekũhutahutania mwĩrĩ. Ũguo na nĩ bara ya jeshi ti ya ngundi. Koguo manjĩra tũmahoere. Reke tũkĩmahoere. Koguo tũkĩrĩkia mũririkane tũhoere jeshi citũ. Nĩ maruta wĩra mwega twĩ toro. Makarangĩra mĩhaka itũ. Nĩguo. Na nĩ wageithio nĩ family yakwa. Wow. O ũndũ ũmwe na mwĩroreri. Yeah. Na secretary wa Bishop wa priesthood. Kenya Roma Etagwo Mweni. Mweni. Rĩu rĩ, nĩ weka wega nĩ kũndirikania harĩa twakinyĩte. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ niĩ no njage kũririkana. Nĩguo. Tondũ nĩwamenya no kahinda. Na nĩ ũnjigaga mũno. Ndigũcoka gũkũiga. Nginya ngariganĩrwo twakinyĩte haha. Oye. Ndigũcoka gũkũiga baba witũ. Na nĩngwĩrĩtwo kũgeithio nĩ maitũ wa county. Sabina Wachege. Ũcio gatarĩ mũtumia mũrata wakwa mũno. Na etabarĩra-inĩ ĩno nĩ eroreire. Ngai aromũrathima. Rĩu rĩ, niĩ ũmũthĩ ndiramenya ũkwendaga twĩke atĩa. Rĩu ũmũthĩ, kĩrĩa watũrehera, na yarona microphone twakũnengera. Kwanja nĩ ndĩrona mwanengera njerũ cua. Na nĩ twarĩ na mũkuhĩ. Ũhoro ũcio. Tondũ ndamba kũmũrora nĩ ũndũ wa harĩa ndatigĩrĩire. Na ndona Ngai nĩ mwega. Sawa mũno. Rĩu kĩrĩa kĩangenia rĩ, aikara ũguo haha nĩ haragĩa mĩkũnjo. No mũhũri witũ wa ndarama. Ai, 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 ai. Mũcenjerie ia ahũrage ngita. Ndarama ĩno nĩ kũmũraga. Tondũ areka ũguo ũkona mĩnyamaro. Ye yarĩra haha. Rĩu ndiũrĩa. Ndiũrĩa tũgwĩka. No ningĩ ndũĩ onake no ũrona ona Pastor Mũrĩithi toro mwega. Ona Wanyoike nĩ oinĩte. Atĩa? Yarĩ mwega. Rĩu ndikĩũĩ kana ũmũthĩ nĩ mwega mũthuri ũyũ. Wanyoike aminaga ngoro. Aya nĩ mĩĩrĩ. O, aya nĩ mĩĩrĩ. Nĩ mĩĩrĩ. Wonderful. No nĩ mwega tondũ rĩu rĩ. Ngai akĩrĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ona ni tũkĩmenyana githĩ ndiakĩhanaga ta ndungata ĩno. Ndakwĩra. No mwathani nĩ agĩthiaga agĩthondekaga maũndũ. Yes. Ũmũthĩ ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, no nyingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa ndĩrenda kwaria. Yeah. Nĩgetha njĩre mũthikĩrĩria. Karibu. Nĩ wega mũno kũmenya na nyambe njuge pole sana. Kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ othe nĩ mathĩna marĩa tũgereire bũrũri ũyũ na thĩ yothe. Na harĩa mathĩna ma mĩhuko makinyĩtie andũ. Ona harĩa mabiacara makinyĩte kũhinyĩrĩrĩka. Tũtirĩ kanitha nĩ hinge, especially county ithano. Arĩa marutaga biacara cia irio, mĩkawa na whatever nĩ kũhinge. Arĩa mageraga barabara nĩ kũhinge, na nĩ mũraririkana mũndũ agaikara ehũgĩte no ndagĩka o yothe ũgĩkora bara kĩrori gĩkĩgamĩte ũguo. Na thigari icio ikwĩhoe mũrare nacio ũmũthĩ. Matirĩ na ũru, no ũkora marakwĩra na ithuĩ tũraraga nja ũmũthĩ, reke tũraranie, tũtirĩ na ũru. Na marakwĩhoya ona gĩtĩo mũraranie. Rĩu, na tiguo tũmenyerete kũraria thigari, tũmenyerete kũrario nĩ thigari. Rĩu ũndũ ũyũ, ngiuge atĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ rĩ, gũtikĩrĩ itatheko tondũ nĩ mũragĩtheka ĩ. No ningĩ nĩ ihinda ithokothanu mũno, Mũno. na rĩna kĩeha mũno. But harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo gũkũ thĩ nĩ ũndũ wake mwene. Na kĩu nĩkĩo ndoka kuga ũmũthĩ, ndũrĩ gũkũ thĩ nĩ ũndũ waku we. Nĩgetha mũndũ atige kwĩmakĩra mũno, amakĩre kĩrĩa gĩatũmĩte oke na amakĩre kĩrĩa kĩamũrehire. Na thĩinĩ wa hakiri ciaku register he kĩndũ ndokĩte gwĩka. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngũhunjia mwathani, kĩrĩa kĩamũtũririe na gĩtũma Jesu Kristo agatoria ena mwĩrĩ wa mũndũ, tondũ mwĩrĩ ũrĩa arĩ naguo ndwarĩ wa roho, arĩ Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Hau ũnyite wega. Koguo magerio marĩa mothe mangĩgerio mũndũ nĩ angĩageririo, na wĩtĩkie biũ nĩ angĩageririo. Ngoma rĩrĩa amũkorire kĩrĩma-inĩ, amũgeririe nginya na nda, atĩ tua mahiga maya mĩgate, tondũ nĩ oĩ ĩno, ũyũ nĩ mũndũ ũyũ, tua mahiga maya mĩgate. Na ndokire thikũ ya kerĩ, ona ndokire ya 10, ndokire thikũ ya 20, ataimire ya 40, rĩrĩa aramenya mwĩrĩ nĩ dehydrated, ndũrĩ tũmaĩ, nda ndĩrĩ kĩndũ, mara nĩ makũnjanu, agĩũka na idea ya magegania mũno, akĩmwĩra, rĩu ĩtĩkĩra tu, mũndũ wa Ngai, hatirĩ bata wokue na wĩna ũhoti, arĩria mahiga maya matuĩke mĩgate tũrĩe. Ona ngoma nĩ nĩ marĩe, na yarĩ idea njega mũno. Tondũ mũndũ ũyũ e mwathani arĩ mũndũ, agĩcoka akĩonio maũndũ marĩa twendaga kuona ta andũ, ũtonga na ithaka, broti, maguta maguta, akĩonererio kũrĩa iria, akĩrwo rĩu gũkũ guothe ũngĩtĩkĩra tu no tũkũne. Ũinamie ũthiũ waku na ndũkainame biũ, ĩko ũguo tarĩ kuga ũya o ũguo tu, ngũnengere mĩgũnda ĩno. Nake mwathani akĩrũgama na kiugo kĩmwe kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo. Jesu nĩoĩ ndokĩte nĩ ũndũ wa mathĩna make. Number two, nĩoĩ wega biũ atĩ korwo thĩna warĩ mĩgate, nĩngĩarugĩirwo igũrũ ĩkarekio, to nginya agarũre mahiga athũkĩrie mabundi material ya gwaka. Nĩ ũndũ ta rĩu mabundi marĩa makana mahiga mangĩũkĩra kĩroko makore nĩ mĩgate, mĩjengo nĩ yathira. Koguo ndarĩ hĩndĩ angĩetĩkĩrire kũinterfere na raw material ya mabundi. Nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli marĩ werũ-inĩ, ithe nĩ akomandire araika marugĩre mĩgate igũrũ. Mĩgate ya igũrũ yarekirio kuma igũrũ na ndutura ciarugagĩrwo igũrũ, ciatagwo ndutura cia werũ. Andũ acio makarekerio irĩndĩ makarĩa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwathani nĩ amenyaga thĩna wakwa ndiũkĩte nĩ ũndũ wa mĩgate. Matu-inĩ no kũrugwo na marute nginya brand bakery njerũ na ĩtagwo Golden Sons Bakery International Limited. Mamĩtue rĩtwa kũu. Mamĩhe rĩtwa na tũheo wĩra na tuone wĩra wa gũthiũrũrũkagia mĩgate gũkũ na nduthi. Ĩ nĩguo. Ũcio tiguo warĩ thĩna wa mwathani. Ngoro-inĩ yake arĩ na driving power. Kĩrĩa kĩamũtwarithagia nĩ rĩrĩ, ndokire nĩgetha ngue mũtharaba-inĩ. Korwo caitani nĩ arĩ na idea ya Jesu ndakahunjie, angĩũkĩte na mũtharaba hau mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩ angĩa mwathani. Korwo arĩ na mũtharaba hau hau Hau. handũ ha mĩgate, idea ya mĩgate, oke na mũtharaba, Jesu angĩawonire amenye nĩ gwakinya. Ta ũrĩa kwarathĩtwo. Kwarĩa gwothe. Nĩ No ndoka rĩu kwambwo. koma ndokire na mũtharaba, okire na maũndũ matarĩ thĩinĩ wa destiny na mũtaratara wa gũciarwo na gũka kwa mwathani. Rĩrĩa warigwo kĩrĩa gĩatũmĩte ũke, nĩrĩo wĩkoraga nginya ũgĩtua mbiriganya kwa ngoma. Oh my God. Tondũ nduoĩ mĩgũnda yanyu ĩkinyĩte ha. Rĩrĩa werigwo. Ĩ ũhana njamba iria inyuaga bangi, akarĩma kwao agatũrĩkania nginya mũgũnda wa gatano nĩho arererwo kĩnũthia. Nĩ ũthire hũndũka kwene. Gũkũ rĩ nĩ kwa nyina wa John. Gũkũ ti kwanyu. Gũkũ ti kwanyu. Ĩ nĩ bangi, nĩ mũndũ ĩ nĩ mũndũ mũtukanĩre. Matini ũngĩtukanĩrwo ũrigwo nĩ ũrĩa wekaga, nĩ ũgwĩkora kũrĩa ũtagĩrĩire gũkorwo. Ndakwĩra ma. Na nĩ ũgwĩkora ndundu-inĩ iria ũtagĩrĩire gũtinda. Na nĩ ũgũkora ciĩko-inĩ iria ũtagĩrĩire gwĩka, nakĩo gĩkuũ gĩaku kĩrĩ o hakuhĩ. Reke ngũhe ũhoro. Twĩre. Nĩ ũrĩ wa imagine mũndũ, na tũraria ũhoro wa mũndũ, Mũndũ. o tiga harĩa arĩ na Ngai thĩinĩ na arĩ na roho wa Ngai, ũrakoma iria-inĩ gwĩ kĩhuhũkanio. Mũndũ E iria-inĩ thĩinĩ no etoro. Maandĩko maugaga rĩrĩa kwahuhũkanire mũno mũno mũno, Petero agĩthiĩ akĩmwĩra, mwathani, nĩ gũthira tũrathira. Me iria-inĩ no etoro, akomete nĩkĩ? Tondũ nĩoĩ niĩ ndigakua na rũĩ, niĩ ndingĩthi na rũĩ, niĩ ndingĩmerio nĩ iria, niĩ hatirĩ handũ handĩke nĩ mũnabii atĩ kana nĩ gagaciarwo goke gathi na rũĩ. Ndingĩhũrwo nĩ mĩkora, aca. Mwathani hatirĩ andũ atatuĩkanagia, akĩũĩ niĩ nĩ mũtharaba-inĩ, na ti mũtharaba-inĩ ndembe yo ũguo, nĩ ngamba gũkunyanĩrwo, na to ũguo wiki, nĩ kwandĩke nĩ ũndũ wa iboko iria hũrirwo nĩ tũrĩhonaga. Koguo rathĩna wa Isaya nĩ agwetete iboko. Koguo kĩrĩa haha aya maramwĩra nĩ gũthira tũrathira, ambaga kũrora kana nĩ mũhũre, ona ti mũhutie rĩ, akamenya ũhoro wakwa wa gũthira. Ĩrĩ o sawa. Ah, ũyũ wĩ kũnene mũno. Reke ngũhunjĩrie, Martini. Tũhunjĩrie ma. Tamenya kĩrĩa gĩakũrehire gũkũ thĩ gĩtarĩ kĩrahinga, tiga kũmakio nĩ corona. Tiga kũmakio nĩ mĩthiro, tiga kũmakio nĩ ing'ũki, until kĩrĩa woretereirio gĩkahinga. Hallelujah. Kĩrĩa wokĩte gwĩka gĩkahinga. Amwe aitũ thĩinĩ witũ kwĩna ministry nene mũno. Amwe aitũ thĩinĩ witũ kwĩna makambuni Oh, yes. manene mũno ma kwandĩka makiri ma andũ. Amwe anyu mũndorete haha thĩinĩ wanyu kwĩna mabuku maingĩ mũno mũtarĩ mũrandĩka. Oh, yes. Amwe anyu thĩinĩ wanyu kwĩna ciana mũtarĩ mũraciara cia kĩroho na cia mwĩrĩ. Waput ũguo in mind, mũtumia ũmũkire kũnjĩra ndĩmũhoere atĩ nĩ agũkua. Ngĩmũria nĩkĩ? Kĩnjĩra harĩa ndwaranĩte na thĩna ũyũ ndingĩtobora. Ngĩmũria wa mĩaka igana? Kĩnjĩra 35. Ngĩmwĩra ririkana ũrĩa maandĩko maugĩte, na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Just that. Hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia crusade handũ, mũtumia ũmwe akĩngora akĩnjĩra niĩ ndigĩaga ciana, ndĩrenda tũhoe. Ngĩmwĩra tũtigũtire tũkĩhoya, tũgũthoma maandĩko, promise atĩ na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Koguo rĩ, ona kana nĩ ũgũkinyia mĩaka ĩngĩ 30, ũkorwo na 65 ĩkinye 70 na ndũrĩ waciara, ririkana maandĩko marauga na nĩ ngona Ciana. Ciana cia ciana ciakwa. Ũtige kũrimiti Ngai na biology atĩ yugaga ĩyo nĩyo yugĩte ũguo, no kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩu. Hĩndĩ ĩmwe na nĩ ngũmaka mũno tondũ no ithuĩ tũrehonoku, no rĩngĩ nĩ tũhotagwo nĩ andũ aya marebi. Aya Ĩĩ, makundaga. ũgakorwo wĩ we wĩ mũhonoku, wĩ mũthomi wa Bibilia, no ũrahotwo nĩ mũndũ mũrĩu. Oh, yeah. Ĩ nginya wĩtĩkio-inĩ. Eh. Mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa T.L. Osborn ahunjagia gũkũ thĩ, nĩ mũhunjia mũ Amerika arĩa matoĩ mũthuri ũcio, arĩa metagwo God's Generals, andũ mainainĩtie thĩ kuma harĩa Bibilia yahingĩirwo, andũ arĩa mahunjĩtie thutha ũyũ. T.L. Osborn is one, ũmwe wao arĩa mainainĩtie thĩ na ũhoro. Akĩingĩra ndege, aumaga bũrũri ũmwe thĩinĩ wa Amerika thi bũrũri ũngĩ. Amerika nĩ bũrũri mũnene. Nake mũndũ ũngĩ akĩingĩra ndege. Ndege-inĩ arĩa mathiaga nĩ moĩ kwĩ njohi nyingĩ mũno. Mũno. Agĩtia akĩnyua tu, akĩrĩo piũ. Hey, mũhunjia. Eni. Ah. O hĩndĩ ĩyo pilot, ti mũhunjia arĩo, mũndũ ũngĩ. Martin, ndũkaingĩrwo nĩ roho wa mũtitũ. Nĩ ndona roho wa mũtitũ wa kũharũka. Eh, hallelujah. Eh? Eh, nĩguo roho ũcio Ti mũhunjia, mũthii ũngĩ. No nĩ onete T.L. Osborn harĩa mbere ite-inĩ iria ciĩtagwo cia kĩrathi kĩa mbere gĩikaragwo nĩ VIPs. Akĩingĩra, nĩ onire na akĩona ũyũ mũhunjia. Agĩthiĩ thutha, agĩtuĩka comfortable kũnyua tondũ nĩ onire mũhu Mũhunjia. Mũhunjia nĩ amenyaga gũtirĩ ũru. Mũhunjie haha. Eh, kũrĩa. Eh. Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ ũyũ: ndege ĩkĩgĩa na complications cia waya. Pilot akĩanĩrĩra ũrĩa managĩrĩra, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũracaria emergency landing tondũ twaga ũguo nĩ twathira. Rĩu gwai mbere ya Ngai ũrĩa ũhoyagete Ngai, tũtirĩ sawa nginya tũrĩhota kũrandi. Rĩu rĩ, andũ marakĩanjia kwĩrwo ũkĩra oha mũcibi, mũndũ ũgũkometie gĩtĩ tira gĩtĩ, sit up, cokia mũcibi waku. Mũndũ ũgũkomete ũkĩra wĩharĩrie, anjia kũhoya. Andũ othe nĩ manjirie gwĩta Ngai, Mwathani, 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 tũiguĩre tha Kristo angĩkinya rũri rwa mũtharaba, Mwathani ũtũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amwe nĩ manjirie nginya kwĩgaya no ũtheri wa hingo ciothe ũtũtheragie, tũrohurũka ũhoro ũngĩ akauga nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mekire mitha yothe, mekire nginya mitha. Amwe twĩ kũrĩ guoya biũ, mũndũ ũtarĩ wĩtĩkie guoya ĩ magĩire guoya rĩu kuga Mwathani njohera mae kana mahĩtia, gũkinya, kũhutia, kũnungĩra, gũikarĩra, kũrora, gwĩciria, yani nĩ gũitũrũra. Nginya kũroga. Nginya kũroga. Oi. Wĩ kũmena na ngoro mathani mehia. Oi. Makĩanjia gũkaĩra Ngai. Ehe. Mũrebi ũrĩa rĩ akĩra airĩtu acio morũraga ndege-inĩ, nengera whisky. Hey. Oh. Eh, handũ ahoe. Nyongerere whisky. Ui. Nĩ atĩ. Nyongerera. Ah, nyongerera nyamũ. Ũcio ndoĩ Ngai. Akĩũrio rĩrĩa arĩa angĩ marahoya na ndege ng'ima ĩiyũrire guoya, Eh. we nĩ njohi ũretia? Akiuga ĩ. Eh. Akĩũrio nĩkĩ? Tondũ ĩno ndĩngĩgwa na rauga wega biũ, this one can't go down, add me more. Akĩũrio why? Akiuga rĩrĩa ngũingĩraga Aha. nĩ nyonire ndungata ya Ngai, Oh, a prophet, God. mũnabii wa Ngai T Eh. L Osborn, Aya. na kũu mwenewe ndangĩreke gwe hau. Ai, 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 ai. Mwene ũcio ũrĩa arutagĩra wĩra ndĩngĩthi kũndũ T.L. Osborn. Oh my. Ongerera. Werehe kĩro ũrarehe no kunũre norehe heu. Oi. Na waya angĩ. Aya angĩ nĩ kwĩgaya ithe witũ ũrĩ igũrũ. Oh my. Hallelujah. No mũrebi ũyũ etĩkia atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka mũndũ ũrĩa wa Ngai e hau. Ũmũthĩ ndĩrenda gũcenjia mentality. Rĩu ti T.L. Osborn wĩ ndege-inĩ, nĩwe. Yeah. And you have the destiny in you. Oh, yeah. Kwĩ maũndũ wokĩte gwĩka. Eh. Rĩu mũkũyũ ũngĩanjia kũnjĩra atĩ nĩ ũrathi, ũrathi kũ thaa ici wapi? Ndĩrenda gũkua. Ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku ĩkĩrĩ nene mũno. Mboyo ũtakĩhũrĩte ngita we, aca, ngetĩkia nĩ ũhũrĩte, wahũra kongo. Ĩ, ũcindane na andũ acio magambagia pum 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 pam pam pam. Ĩ, ũcoke ũke tũgũtũnge. Ĩ, ĩ, Nĩguo tũgetĩkĩria ahũrĩte. Tondũ rĩrĩa ũkahũrĩra Koffi Olomide, rĩrĩa ũkahũrĩra Papa Fololo, Mwekinyia onake, mũnyitĩte. rĩrĩa ũkanjia kuga rĩu no thiĩ, hakuna mahali umeenda. Hakuna. Ihenya rĩrĩ nĩ rĩa kũrigwo, nĩ rĩa kũrigwo nĩ kĩrĩa wokĩte gwĩka. Amen. Koguo werathondeka mĩgate wĩ riko, Eni. inamĩrĩra tũkũne mũgũnda, inamire. Mwathani erwo inama ambire kũrora he mũtharaba, ikĩrĩ kũndũ ingĩthiĩ. Ngoma nĩ woka kũngeria wĩna mũtharaba ca, koguo ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, nĩ njũĩ ngathirĩra mũtharaba-inĩ. Hatarĩ mũtharaba, I'm here to stay. Ndĩrahoya Ngai wa igũrũ niĩ mwene andeithie kũmenya, tondũ ti itherũ tũinaga atĩrĩrĩ ithuĩ akũrinũ. Nĩ nyonire andũ a social media manjohete kĩremba ũmũthĩ. Aya. Tũinaga atĩrĩrĩ, Eh. gũkena nĩ andũ arĩa Maetwo kũmenya Andũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Kũrwara ti kuo gũkua. Ehe, twĩna andũ makuire ũmũthĩ na matirarĩ handũ, na kũrĩ andũ arwaru mĩaka 18. Yes. Atũire thibitarĩ 18 years, ekĩrĩtwo mĩrukĩ mwaka mũgima, na ũngĩ ũtauma handũ agwa na thiĩ. Koguo njia kwarĩria ngoro yaku, my destiny itahutĩtie, itarutĩte kĩrĩa gĩothe ndokĩte gwĩka. I'm not going anywhere. Amen. COVID tũkũhũrana nawe, malaria tũkũng'etherana, poverty nĩtũkũng'etherana, frustrations Oh yes. cia wendo, ĩ tondũ nginya rĩu nĩ mawendo maingĩ mũno mathiru. Nĩ ũrathoma ngathĩti kana kona TV ũkamaka tĩ mũndũ ekĩra mũhiki ngari atwara gĩthaka thecanga, ũrĩa ũngĩ aita, ũrĩa ũngĩ oraga mũthuri, iũndũ cia kũmakania. Warora ũkarora thĩna wa mental status cia andũ, mental illness nĩ thũku, nĩ igũrũ mũno, nĩ ta kũgũrũka nĩ ũndũ wa gũtarania na ũkona ta mũico wakinya. Nĩ ndĩrahingire kawĩra, mũico nĩ wakinya. Let me tell you something, maũndũ maya gũtirĩ hingo matagoka. Oh, yes. No weririkanaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, Nĩguo. itahũrĩte nginya Bangkok, itahũrĩte nginya Ethiopia, ndirĩ biacara hũrĩte, and I'm going there. Atĩ Nĩkũrũ Martin- tũrathiĩ. Martin atĩ mũnjĩraga nĩ hunjĩtie wapi? Aya. Kũ? Na- I have just started. Aya, nĩ ndĩrambĩrĩria. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩranjia kũhunjia. Atĩ atĩa? Mĩaka 34 nĩ mĩaka mĩnini mũno injiri-inĩ. I need some more. Nĩ ndĩrenda hunjia ingĩ, itarĩ ndaitĩrĩria archbishop wa priesthood maguta. Yeah. Ndĩ gathuri ũguo nginya ngĩinainaga ũguo rĩ. Ĩ, ndĩ gathuri na nĩ archbishop ndĩramũra. Ndĩ gathuri. Aca. The destiny we shall preserve. Oh, yes. Ta reke njĩmũre kaũndũ kamwe. Twĩre. Frustrations citiagaga, maũndũ ma kũraga mũndũ ngoro matikaga, gũthinĩkanio gũtikaga, no ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria oro rĩu itanathiĩ, kana mwĩroreri, sorry, nĩ ũndũ wa kũmenyera rendio-inĩ, menyerete kwarĩria mũthikĩrĩria, no nowe tondũ araigua akĩonaga. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ngwenda gũkwĩra, emotions itirĩ thoko, gũtirĩ thoko ya emotions. Gũtirĩ. Tĩ handũ mamudi maku ũgũtwara ti niĩ ndĩ mamudi wohe wega mana ikũmi mana ikũmi. Ikia haha kĩondo. Ĩ, my emotions maku atĩ umĩre harĩa bara Gĩthũrai ũige to my emotions tondũ nĩ ũrateirwo. Aha, mũthuri ndareka ũrĩa ũrenda, mũtumia ndanaikara ũrĩa ũrenda, mamu wanyu ndanakwekĩra, baba wanyu nĩaragũthinĩkanirie, rĩu ũkue emotions ware handũ wanjie kwanĩrĩra emotions inya thate ũngĩenda gũtirĩ thoko Ona ĩmwe. Ona ĩmwe. Na harĩa tũkinyĩte thaa ici gũtirĩ mũndũ wa gũkwĩra pore, no nĩ tu ndoka ũmũthĩ ndamwĩra poreni sana, ndũkũigua mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũngĩ ũkũigua. Na ũmenye nyambirie na kwĩra pore sana. Pore. Ĩĩ, pore tondũ nani ndikĩrĩ mwega, ndĩrahunjia biacara cithĩ, nĩ ndĩ mũhũri wa biacara ciĩthĩ rĩu rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkwĩra no nĩ tu. Koguo mwarimũ mbũrũ, mwarimũ wakwa wa mbĩci, pore, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkwĩra. Mũkuhĩ pore, na ndũgeterere hangĩ. We ũrathikĩrĩria, pore, no ndũgeterere mũndũ ũngĩ. Andũ arĩa me gũkũ othe nĩ agũrũku, mũndũ arathi kivyake. Nduthi, nduthi ĩragũthana na ĩngĩ, wamenya waria wa nduthi nĩ nuthu fiti, ĩkĩgũthana na ĩngĩ atĩa? Nduthi na ĩngĩ ũguo, Nduthi kwa nduthi. Nduthi kwa nduthi, na nĩ nuthu fiti warie. Ĩragũthana atĩa na ti gũthimithania? Ithe ti kuonia. Kuonania we have a Kĩongo kĩna thĩna. Mũndũ ũcio areterera akwĩre pore. Ti kwega. Ĩ, ndĩronire mwanake ũngĩ ahaica nduthi, erwo arũgamia nduthi, aroria atĩ kamax nĩ mbia cigana, arerwo nĩ 100. Handũ ha kũhaica arorete ndereba, ararorire na thutha, yani nginya ndereba arauma kũmũgarũra. Ti ũguo, ti ũguo. Yani ũndũ ũcio areterera akwĩre pore. Andũ nĩ nĩma pore yume kũ? Rĩu nĩ gũtigana na emotions, so gũtirĩ mũndũ gũgũthaitha. Nĩguo. Heroboro-inĩ tondũ wanga na ngũngũrĩra ngirio nũ, na maitũ nĩ akuire, na my sister nĩ ahikire, ũrakirio nũ, hatirĩ wa gũkũinainia. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũ showcase your attitude, showcase your attitude, showcase na onania ũrĩa Daudi atigire era mũriũ Suleimani, atĩ onania wĩ mũndũrũme kũna, onania rĩu wĩ mũndũ kũna. Ma. Onania tu rĩu, ona hatirĩ mũndũ ũragũthaitha, aca, hakuna. Ona tondũ ahunjia ona arĩa me makanitha manene mũriru acirika meha ona thimũ. Matirahũra. Merĩga-inĩ hĩndĩ ĩyo. Matirahũra rĩu. Hĩndĩ ĩyo twarĩ rĩu twĩ we rĩrĩa ahunjia marĩ ũmũrie ona Mpesa, ũmũrie rĩgĩte kuona andũ aigana ahunjagĩria, na ti kũrega, ti kwenda, aca. Haha nĩ harĩa twaringire rũĩ hĩndĩ ĩmwe ĩ, tũrĩ anake, tũrĩ ayuthi, tũkiuga tũringe rũĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Marewa, kwarĩ na ũbatithi. Tũkĩringana moko ũguo tondũ nĩ rũihũru, tũkĩrana tũringi tũtingĩtwarwo, no twĩ rũĩ gatagatĩ mũndũ arĩ kivyake. Ĩ, rĩrĩa makũmbĩ mokirwo, mũndũ arekagia ũcio ũngĩ akanjia gũkaya kivyake na gwetha Ngai. Rĩu ndũgeĩre he mũndũ mũraringa nake. You are all alone, you are Oh, alone. on your own. On your own. Ĩ, rĩu nĩ wĩbange haha na gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, angĩgĩkorwo kwahana ũguo rĩ, tondũ ndiũkĩte thĩ ĩno kũhũra roundabout njoke rĩ, ndokĩte gwĩka atĩa? Nĩ ngũkinya ona niĩ mũtharaba-inĩ wakwa ta Mwathani, nĩ ngũtuĩkania magerio mothe, nĩ ngũtuĩkania discouragement, nĩ ngũtuĩkania magerio ma shaitani, Oh, yes. nĩ ngũtuĩkania wero ũyũ, nĩ ngũhĩtũka kũ-discouragewo, kũ-frustratwo, kũ-disappointwo, ehe ehe, gũcambio, gũkĩrĩrwo, kwanĩkwo, kugĩrĩrio, gũkũmwo, kũrumwo, Emotions. nginya nginye harĩa ndendaga. Tondũ reke, let me tell you, reke tũthiĩ Bible-inĩ hanini. Nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa mathikĩrĩirie nĩ a kĩroho na nĩ a Kristiano, na ũngĩaria na ndũthome Bible no waroka igoti-inĩ rĩao. Kĩreke ndehe. Andũ aingĩ ahonoku makoragwo marĩ marĩ thigari Thigari. cia moro, they are moral police. Ndũkĩreke ndehe mbiru ĩno ĩ. Ĩhĩ, aca, ndũkũrĩha Martin, ũrĩhage 5 oko mũthĩ. Tũkũrengwo thitima ona ciahora. Oh, basi nĩ ũndũ wa Handũ hau rĩ. acihore wage gwa kwarĩria rĩ, na wage andũ a Nĩ kwarĩria. ũndũ wa hau, tondũ ndĩna bata na kuga ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, ĩ ndũkĩrĩha, mũrũ wa baba. Wow. Thank you, Dr. Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ ithaa rĩrĩ kwĩna mũndũ ũkorwo akĩamũkĩra 30,000, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ ciringi 100,000, ciringi 100 ũkũndũmĩra kwĩ paybill number ĩno, na ngorwo ngĩethana nginya na mũhotani ũrĩa ũngĩ akorwo no anyitĩkane. Ndĩrenda gwethana, ndĩrenda gũkwĩra ũgũtũma ciringi 100 kwĩ paybill number ya 611519, 611519, ũtũme maita maingĩ ũrĩa gũkũhotekeka, nĩ tondũ ithaa rĩrĩ Dr. ũguo arahunjia nĩ kũrĩ mũndũ ũkwamũkĩra ciringi 30,000 na maũndũ makorwo marĩ mega na njĩra nene mũno. Thank you, Shiro Bonyesha, ũrakĩnjĩra maũndũ magĩrĩte na njĩra nene mũno. Asante sana. Mũndũ ũtwo Joel Miano, Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Bishop Jane King'ori ũranjĩra niko ndani ndani ndani, na ngeithie mũndũ ũcio wa Ngai na njĩra nene. Asante sana. Mwangi Zakayo, thank you very much nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ndakorwo na Ecege wa Wiri ũranjĩra maũndũ maũndũ. Reke ngwĩre Martin, angĩkorwo megũthiĩ ũguo gũgũkorwo gwĩ kwega na njĩra nene nene nene. Paybill namba ĩrĩa ĩngĩ ũkũndũmĩra ciringi 100 nĩ 110365, 110365. Ũtũme ciringi 100 maita maingĩ ũrĩa gũkũhotekeka, nĩ tondũ nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũhotani wa ithaa rĩrĩ. No mbere nyuma na mũhotani ngwethana nake wa ithaa rĩu rĩngĩ, na ndĩrerwo eraini-inĩ, angĩkorwo eraini-inĩ rĩ ndigĩkirwo na haha ũguo, ũretwo Joyce Kawĩra. Joyce. Kwega mũno. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ, my sister? Ndĩ mwena wa Kajiado. Oye, 30,000 wĩ nacio thimũ-inĩ? Ndĩ nacio. Waigua atĩa? Ĩ, ngenete mũno. Waikia maita maigana ciringi 100? Maita merĩ. Kwĩ paybill namba ĩrĩkũ? 11 0365. Waikia maita maigana? Merĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wa kwendia nguo. Wa kwendia nguo, kũrũria kana wĩna handũ wĩigaga? Ndĩna kabanda. Ũguo 30,000 hena ũndũ igũgwĩkĩra. Ĩĩ. Ngai ndagĩkũrathime. Amen. Asante sana i. Aya nai. Haya, thank you. Ũcio nĩwe uma mũhotani witũ wa ithaa rĩrĩa rĩa mbere na nĩ arĩkia kwamũkĩra ciringi 30,000 na ithaa rĩrĩ narĩo gũkorwo ngĩethana na andũ angĩ erĩ arĩa mekwamũkĩra ciringi 30,000 3 3 na ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ndungata ya Ngai nĩ tondũ ndĩramĩona ĩharĩa ĩhandĩte ki na tondũ ũhoro ĩnaguo ndikwenda kũmĩtinia ona hanini nĩ ũyũ ĩno rĩrĩa ĩgũkũ ndiendaga kũmĩtinia ndiendaga kũmĩtinia nyendaga kũrĩha mbiru ngamũikĩria nĩgetha agatũhe ũhoro tũkaigua tũrĩ andũ ohegĩrĩru ũhoro wa Ngai tondũ nĩyo ndungata ĩhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene. Karibu sana oro rĩngĩ Dr. Bishop JJ. Asante. Ndona nginya andũ no maragĩkwĩrorera na nĩ aingĩ ndĩrakwĩra wĩna eroreri aingĩ marathoma gũthoma ũhoro. Ĩtiguo ndĩrona Bishop Jane mũrata wakwa. Ndamwona ona niĩ. E mĩtambo-inĩ mũno. Ndamwona. Na nĩ mũtumia mwega. Oya. Rĩu rĩ ona nĩwagethio nĩ gĩtone. Ah, ũrĩ MC. MC wa States. Au. Mbere-inĩ arĩ mkuu wa itifaki. Rĩu thaa ici nĩ mũkuu. Rĩu nĩ MC. Rĩu rĩ no nginya mũndũ athiĩ kũrĩa endaga. O mũndũ athiĩ harĩa athiaga. Na gũtirĩ pore. Gũtirĩ pore. Ona wagwa. Gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩra pore. Kwanja reke ngwĩre. Matukũ maya tũrĩ rĩrĩa ũgwĩte. Nĩro wĩna arũmĩrĩri aingĩ gũkĩra rĩrĩa wĩkĩte wega. Ũru ũrĩa andũ aingĩ, ũrĩa arũmĩrĩri aingĩ gũkĩra wega. Ona ũtinde ũkĩina haha. Andũ anini mũno mangĩandĩka ũhoro waku. Ona andĩki metoro. Metereire rũciũ ũgĩe ga scandal. Ga trend na ithaa rĩmwe. Matiratwĩrorera. Kuma Canada. Gatuĩkani ũguo kagere haha. Nginya Ethiopia. Atĩ metoro. Andĩki metoro. Gũtakiuma ũndũ mũru wĩkĩte. Kana ũgũkorete. Kana mĩario yarĩtio ĩkwĩgiĩ. Rĩu rĩu nĩ metereire ũru ũgoka. No ndũkanamake. Ona mũthikĩrĩria ndũkanamake. Ona State House nĩ kũrĩ kĩoro. State House. Ona White House. Tondũ nĩ kuonania andũ arĩa me kũu mena ũnene na marĩa athaka na marĩa atheru harĩ o kĩndũ kĩũru thĩinĩ wao. Kĩenjeirwo karima handũ koine-inĩ. Warie ũhoro waku. State House. White House. Nĩ kũrĩ kĩoro. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru nda-inĩ ciao. Gũtingĩrĩ kĩoro. Nginya kanitha. Ona kanitha. Ona Vatican. Kwa baba mũtheru. Nĩ kũrĩ kĩoro. Bishop utaboti. Kuna White House. Kwĩna kĩ? Kaũru. Kwĩna kaũru. Ũguo mũndũ wothe ũgwethaga one ũru nĩ ekũwona nĩ mũingĩ. Aya, kĩndũ ũhoro. Ũhoro nĩ mwega? Nĩ mũingĩ, ũru nĩ mũingĩ. Ako wĩ Facebook-inĩ rĩu ũkĩenda kwandĩka ũru ĩho. Ona itanarĩkia kũhunjia. No ũkuona ũru. Ona ũngĩthamba. Harĩ o ũru. Aya, ona wathera. Na nĩkĩo ibeti-inĩ ciothe na cia mawaziri no harĩ kenyũ ga tissue. To kũrĩ o ũru ũrĩũka. Ũngĩmũkora. Anytime. Kwĩna ũru. Yes. Rĩu Martin ũhoro hena ũhoro. Gũtirĩ igongona rĩthiraga rĩtarĩ na andũ mandĩka ũru wa pati ĩyo. Na meho. Na ngatho itikaiganana. Aca, kwĩ ngatho cia ndagĩtarĩ ũrĩa ũraroraga mũrwaru ũyũ. Na nĩ kũrĩ ngatho cia ũrĩa ũrenjire irima. Ciothe no ngatho. Ciona kĩarĩa manenjire irima mũkĩrai ngatho ici. Na ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ mũthomu biũ macokagĩrio ngatho na sentence ĩmwe. Na ũrĩa ũrenjire irima gĩcagi mũrĩu. Ona arĩa macokire tĩri akamaera ubũrũ. Acio ngatho ciao iringanaga na cia maprofesa. Ĩno nĩ thĩ. Wĩ hinya. Wow. Jipe moyo. Don't give up. Don't be scared. Nĩ atĩa? Move on, soldier on, songa. Songa mbele. Until ũkinye kũrĩa wendaga gũkinya. Kũrĩa ngoja tiga kũrĩa wendaga. Kũrĩa Ngai augĩte. Ihuhũkanio na mĩrimũ ciũke no problem. Na nĩ issue. Na nĩ issue. Tondũ akorwo gĩkĩ ti kĩo gĩkanduta thĩ no gĩkũhĩtũka. Akorwo gĩtirĩ mabuku-inĩ makwa na Ngai. Nitaingia na nitatoka. Ngoingĩra na nyume. Taguthuka haha ndega njũkire kwĩra mũndũ nũ. We wĩ ũ. Tiga gwĩciria it's all about you. Wĩyende, wĩmakĩre. It's not all about life ti yaku. Ndũreke tũthome tu Bible hanini Pastor Mũrĩithi. Ndũguthũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Job chapter what? Ũkwenda tũthome Job cigana? No tũthome 14. Tũthome 4 rĩguo. Twambĩrĩrie na Danieli, tũcoke tũke Job. Okay. Tũthome Danieli 4 Ĩĩ. Mũhari wa 13. Mũhari wa 13. Ĩĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ, kĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo, nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo, nĩguo gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Ĩĩ. ona ũtanathiĩ mũno rĩ, Ĩĩ. tacoka thutha hanini nĩ ũndũ wa andũ arĩa ngwĩraga tũkoragwo nao metagwo slow learners, na nĩ aingĩ. Sofiga wa Kenya, wa Ndaro, nĩ aingĩ mũno. Slow learners ngoragwo na aingĩ ta 200. Injinia Nyoro, Nginya Ben Githae. Ben Githae, Ndĩrakĩmuona. wa Kapra, Sir James, Jane Mumenya. Acio ndĩ slow learners ta 400. Nĩ ũndũ wao rĩ, nĩ tũcoke thutha harĩa igũrũ hanini, ĩyo hanini tu, tũthome mũhari wa 11. Ndacũthĩrĩirie. Aca, thoma 10. Ke ngũthumbũre tu, mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Tondũ nĩngwenda mũndũ ũyũ anyite wega mũno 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 mũno. Cioneki iria ndonire ndĩ ũrĩrĩ nĩ ici: ndacũthĩrĩirie ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ. Atĩ ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ. Ehe. Naguo warĩ mũraya ma. Naguo warĩ mũraya ma. Endelea, pastor. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkĩneneha, ũgĩkĩgĩa na hinya. Ĩ Martin, ndũnjigue haha. Mũtĩ ũcio ũkĩneneha, ũkĩgĩa na hinya, yani warĩ nĩ kamũtĩ konirwo ge kanini, no wanenehaga ũkĩgĩa hinya na wĩ gatagatĩ ka bũrũri. Nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ. Nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ. Naguo ũkonagwo ituri ciothe cia thĩ. Mũtĩ ũyũ nĩ watuĩka celeb. Okay. Ũronwo handũ ha Hothe. No karĩ o kamũtĩ kanini. Ngai. Waraiha, waneneha, wagĩa hinya, wanjia kuonwo na kũiguĩka nĩ andũ othe. Thiĩ na mbere. Mathangũ maguo marĩ mathaka. Mathangũ maguo marĩ mathaka. Namo maciaro maguo makaingĩha. Na maciaro maguo, rĩu ambĩrĩria haha gũtara, warĩ na mathangũ mathaka, maciaro marĩ maingĩ. Makĩya kũhota kũhũnia andũ a thĩ yothe. Ũigue atĩ maciaro ma mũtĩ ũyũ mahũnagia thĩ yothe. It's not about mũtĩ ũcio ũraguna thĩ yothe. Thiĩ na mbere. Nyamũ cia gĩthaka ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Rĩrĩa mathaa marĩa metagwo ma mĩaraho, ngũnjira nĩho Gĩkũyũ kĩarutire ndeto ĩno, tondũ rĩrĩa riũa rĩara mũno, tondũ nĩ ndarĩithagia tũgondu tũnini twa maitũ ndũrokathiri, he mathaa marĩa mbũri ithiaga igakoma mĩtĩ-inĩ. Kamũtĩ-inĩ rungu. Ĩ, na gũkũ mĩena ya Girigiri rĩ, kũrĩa kwĩ tũmĩtĩ tũnini, kwĩ werũ mũingĩ, nyamũ nĩ inyamaraga mũno. Kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ. Ĩ, na kĩhiũ mwĩrĩ kwanza, cigĩcaria kamũtĩ ingĩgitia Hau rungu. Ĩ, na nĩ wega hau hanyu matiri no handĩte tũmĩkindũri twĩ keruru kega. Yes. Rĩu nyamũ ta rĩu hau kona ĩkwĩre thengiũ. Oh, yes. Mathaa ma mĩaraho yonete kĩruru kĩu nĩ ngunĩkaga mũno. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ Nacio ciaguo. Nyoni igoka mũtĩ-inĩ ũyũ. Tarora, mũtĩ ũyũ ũraguna andũ aigana sofa na technician wakwa Mbũrũ, tondũ nĩ ũnjũĩ, tũhunjĩtie na mĩaka mĩingĩ. You know my voice. Make sure that you take care of my voice. Yeah, take care of my voice kabisa kabisa kabisa. Give me the best. Weka u. Ĩ, weka umvu no no wanyita haha, tondũ ndũrenda kuga onakorwo ngũkinya haha Martin, ndeke wendi indo iria ũkwendagia ũkĩinaga. Niĩ ndarĩkia haha no thiĩ na no thiĩ thire no horere. Hurũka hau. Tiga kũrakara. Tiga kũrakara. Aca, ti kũrakara. Nĩ message yakwa ndĩrenda gũkinyia, ndakinya nĩ ũguo. Atĩrĩrĩ Martin, ndĩrenda ũigue mũtĩ ũyũ ũraguna ũgunĩte kĩ nginya hau rĩu. One, Mathangũ marĩ mathaka. Mathangũ nĩ mathaka, koguo nĩ handũ harahũranĩrwo mbica na nĩ handũ harerorerwo. Nginya ũhiki Ona wekagĩrwo no hau. hekĩrwo hiki mũtĩ-inĩ ũcio. Two, Maciaro maguo makĩingĩha. Maciaro maguo makĩingĩha. Makĩhũnia andũ a thĩ yothe. Makĩhonia andũ a no rekei ndĩmwĩre, Ngai acinia makara marĩha matotete mũtĩ ũyũ megune, na aya nĩo twĩna waingĩ. Oh God. Mũtĩ ũngĩguna andũ aingĩ. We ũrenda ũcine makara maku maguota atĩ mamu wanyu nĩ arĩ arthritis. Nĩ tũwote. Tuote mũtĩ ũyũ. Tuote mũtĩ ũyũ. Mũkoro wakwa nĩ arĩ thĩna wa heho. Mũrenda guota mũtĩ nyũkwa wiki ahehoke. Na nĩ mũtĩ ũkũgunaga andũ na matunda. No geka atĩa ũngĩ? Nyamũ cia gĩthaka ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Nyamũ cia gĩthaka rĩ cireyũa kĩruru-inĩ kĩaguo rĩrĩa riũa rĩaneneha ona kana rĩrĩa mbura yaneneha. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ rĩ ikeyakĩra ũtũũro ta nyita haha. Estate. This stop over. Ehe, ũtũũro. Ũtũũro boya, ndĩrauga ũtũũro ticha, ticha Mwangi. Ũtũũro nyoni ikagĩa na mũciĩ. Mũtĩ-inĩ ũcio. Na ũngĩkaigua handũ hena ũtũũro nĩ haraciaranĩrwo. Ũguo hena generations. Okay. Mũtĩ-inĩ ũyũ Multiplication. Na tũtinona nĩ nyoni mũthemba ũrĩkũ. Nyoni cia rĩera-inĩ. Nyoni cia rĩera-inĩ. Ũguo hena nginya tourism attraction. Iroka. Tourist nĩ maroka hau kwĩyonera Mũtĩ-inĩ. nyoni cia mĩthemba. Nĩho ira multiplyra. No waigua ũhoro wa mũtĩ ũcio? Ĩma nĩguo tũrathikĩrĩria. Nĩkĩo njũkire gũkwĩra it's not about you. We wĩ mũtĩ mũnene mũno. Oh, good. Hallelujah. Mũtĩ thĩinĩ waku ũraguna andũ. Yes. Ona we ũtarĩ ũraguna mũndũ. Njũkire gũkwĩra thĩinĩ waku kwĩna ma house girl ũrĩandĩka. Oh God. Kwĩna andũ a mũgũnda ũrĩandĩka. Kwĩna matereba ũrĩandĩka. Kwĩna ciana ũrĩthomithia. Gwĩ ciana iriuma thĩinĩ waku, don't give up. Hey, Hey. don't give Aya, up. nĩ atĩa we? Usichukue mikono juu. Tiga gwĩciria Tondũ biacara makara. nĩ ĩrahũire aca. Oh, don't give up. Kai. Martin nĩ ũngiragĩrĩrie Tiga tondũ gwĩciria ũhoro wa makara tu. Ndũgacinwo. Ndũgachinwo mũtĩ ũcine. Martin tondũ nĩ nyendaga kũhunjia nawe tondũ ndũngĩndakarĩra. Yeah. Ndĩ thoguo. Ĩ mũno. Ĩtiguo nĩ harĩa tumire. Ĩ, haraihu. Kwĩ mũndũ ũngĩkĩrakarĩra baba. Acha. Ta wĩcirie matukũ mau twatũnganaga. Korwo hĩndĩ ĩyo nĩ weciririe mũtĩ ũyũ wote makara. Oi. Ũrĩa ũrona andũ makĩoya mũkanda. Kai. Ndateo na ciana ithano Ndigire mũkanda. na andũ milioni ya maranjĩrorera. Ũrore ĩroreirwo nĩ andũ aigana Martin. YouTube yaku ĩna arũmĩrĩri aigana. Na we rĩ, we kwanja kĩrĩa ngwendeire. Subscribers aku nĩ arĩa moĩ kĩrĩa wĩkaga. Sure. Ti andũ angĩ marenda tũmeme, tumeke andũ interview, ethe viewers na andũ angĩ. Oh, my. Na we mwene nginya matho, nginya matangatho maikuũ ndangĩthoma. Maikuũ. Hey. No ena andũ mamũthikagĩrĩria. Ma. Amaramũboro tondũ nĩokire anjĩka interview, eka mbũrũ wa mbeci interview, eka mwangi interview, anjire kũhũra keyboard rĩ, aikia channel yake. Nĩ sawa, mwĩrutanĩriei no wega. No wega. Jikazeni tu. No niĩ njugaga o wega ta kandaire ciana gũkũ ghetto. Kama unajinau, monjoka. Te ũtinjoke iyũrie subscribers na ndeto ciene. Nĩkĩo ũrona rĩu nĩ ũndũ wa hanga. Hanga ĩyo. I'm sorry to say this. Uga. Uga. Nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩno rĩ, nĩkĩo ũru wĩna arũmĩrĩri gũkĩra wega. Oh my God. Ĩ nĩũĩ ndĩratuĩririe tondũ ndĩciragia kĩongo gĩakwa ti gĩa kũhakania matũ. I do my, I'm a philosopher. Nĩ wĩciragia. Gĩtikĩrĩ tũhana nĩgetha matũ matikanyitane. Nĩ ndĩciragia beyond harĩa ndakinyire thukuru na beyond ũrĩa hunjĩirio na beyond ũrĩa hunjĩtie. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkĩra kĩratũma wone mũthuri matigana na mũtumia, mũtumia agathiĩ interview. Kĩrĩa kĩratũma wone mũtumia matigana na mũthuri, mũthuri agathiĩ kũhonjwo ekĩrwo YouTube. Kĩrĩa kĩratũma atĩ Martin thaa ici ũguo, niĩ wĩna nguo, kwanja tiga ũguo mũkuhĩ. Tiga tiga ũguo mbũrũ, wĩna nguo hanini ti mbia. Ingĩkũ market ngũhappen ũguo wĩ njaga ũguo. Ndĩgaikie. Ndahiti. Woo! Yakwa yarũga. Woi! Yarũga. Nginya ngĩkoraga boost, ĩiyũrire boost, boost, boost. Nĩ SMS, comment. Rĩu wĩna nguo nĩ hathara harĩ andũ amwe. Martin nĩ ũrahũtia andũ. Nĩ gũti- Kũrĩ andũ ahũtu. Ĩ, nĩ gũtinda. Nĩ gũtindaga na nguo. Oh my God. Nĩ atĩa? Gũkĩrĩ andũ mũndũ arenda tu na mũtumia waku. Ĩ, arenda tu na angĩhota mũtigane acoke akue wĩ babu. Akĩrĩ na mbia, arĩkĩrĩhagwo mweri. Yeah. Ĩ, nĩ arame subscribers aya marethwo rĩ. Facebook nyamũ yathondeketwo ya gũtũnyitithania, ya gwetha mawĩra, ya kũmarket kĩrĩa ũrathondekire, ya kũmarket profession yaku, kuonania your prowess in whatever you do, okorwo nĩ ngita ta ĩno, yarĩ o ũguo. Thaa ici nĩ mbĩrĩra iheo. Oh yes. Internet nĩ kaburi Jesus. ka talent, nĩ kaburi ka mĩciĩ, Wenda kwanũra kĩheo. nĩ kaburi ka images. Oh my God. Nĩ kaburi ka image cia andũ, nĩ kaburi ka ngumo cia andũ njake mĩaka mĩingĩ, nĩ mbĩrĩra ya wendo, nĩ kaburi ka mĩciĩ ya bata, nĩ kaburi ga thoni, tondũ nginya matiendaga kũmenya kana nĩ ũrĩ ciana kana ndũrĩ. Mwateana. Nĩgetha o mũndũ agĩe Ũgethanwo nawe. subscribers. Ndĩrenda gũkũhunjĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nginya kanitha-inĩ wona andũ makĩingĩra, ena Bible mwena ũyũ na ithanwa mwena ũyũ rĩa gũtema mũtĩ ũyũ. Ithanwa. Ĩĩ. Eh. No ndũngĩrĩona anyitĩte ũũ, arenda arũnde mũtĩ ũyũ ĩ, ũmuonere subscribers. Jesus. Ngendeme mũtĩ ũyũ. Ona rĩu haha nĩ kũrĩ marerana ũyũ mũtĩ no ume makara, ũyũ wĩna makara maingĩ. No yambate, no yambate. Ĩ, ũyũ no ũikie, ũyũ no ũikie nyamũ yakwa igũrũ. Ũyũ. Ĩ. No we mwene ndarĩ kĩndũ gĩake, na ũyũ mũndũ hezi monjoka. Kajinau. Itugo boy ũcio ciugaga kama ako nĩ ũyũ ũrĩ ũndũ ũngĩka rĩ, why don't you sell yourself? I'm proud of my substance. Amen. Ndĩ wiki ũguo no nyambatie subscription, Yes. subscriptions. Yeah. Ndĩ wiki tu, ona itokĩte haha. Ma. Matirĩ na wĩ wiki ũguo kũina tu. Aria ma, Bishop. Uge rĩu hau nĩho tũrĩ, andũ nĩmekwenda kũmenya nĩ hau. Ima- Unajinau. Oh my. Nimejinau. Ndio maana umemonjoka. Mimi nimejinau. Umejinau. Gani? Ah. Eh, kayo mũndũ. Eh, nĩ atĩa? Tũthiĩ na mbere. Tia Tũthiĩ- kũhaka. Tia kũiyũkĩrwo. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere, Bishop. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere ma. Oi, Ngai. Atĩrĩrĩ, Eh. ta thikĩrĩria haha maandĩko ũrĩa maroiga. Eh. Mũtĩ ũyũ nĩ mũnene biũ. Oh my. Yani reke ndĩhũthĩre niĩ rĩrĩa ndarĩ kahĩĩ kandoro kathi kaimbaga kũndũ kwĩ mĩnyamaro mĩingĩ, no nĩ twĩtĩkĩtie Ngai tĩ mũthenya ũmwe itũũra ritũ nĩ rĩkona ũtheri, nĩ tũkona thitima na tũnyue maĩ matheru kwĩ Ngai matu-inĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ niĩ from there na ndiconokaga. Ĩĩ, nĩ kũndũ twanyuaga rũĩ rũmwe na ndigwĩciria ona thĩna ũcio no mũthiru. Maĩ mamwe mũranyua na bunda na ngui na ihĩ irethambĩra na ng'ombe, na nĩho mũrataha. Kaimbaga. Kaimbaga, but I'm here. Hĩndĩ ĩyo nĩ ma- Tondũ karĩ kamũtĩ o kanini Oi. na rĩu koĩkaine thĩ yothe. Eh, ma. Oi. Nĩ hunjĩtie thĩ ĩno. Ĩĩ. Na ngũraga proudly, thĩ ĩno nĩ nduĩkanĩtie ũguo na ngatuĩkania ũũ mwena ũyũ wa east to west na ngathi north to south ngĩhunjia Ngai. Ĩĩ. Ndĩna Bibilia, Bibilia ĩno ũrona haha kono yaria mabũrũri marĩa ingĩrĩte tondũ nĩ mũtĩ tu. No ndĩrenda gũkwĩra ũũ, wanathiũrũrũka ũguo na mathanwa ũguo nginya onaga andũ makĩrana. Nĩ ũcio. Sukuka pande hiyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Eh, ũcio ũcio mũtĩ. Temera mwena ũcio nĩkuo rũhuho rũrathiĩ. Temera mũno ndũkagwe kwene. Nĩ rũhuho. Watema mũno, tũtirĩ na target ya mũndũ ũngĩ. Amba ũhũrũre. Abo. Amba hũra mũtĩ ũcio. Ndũgathũkie waya cia Kenya Power. Kĩrĩa tũrabatara kĩo nĩ mũtĩ ũyũ ũgwe. Mũhunjia ũngĩ ahunjirie aninĩirwo kanitha-inĩ kwao e mũingiristi tu. Athuri a kanitha na pastor makĩona mũtĩ ũyũ, ũyũ nĩ ũgaka nyoni, ũyũ nĩ ũkeũo nĩ nyamũ. Athuri a kanitha Matunda. magĩtana festiri, makĩrana wa John ũkana ithanwa. Waraiha mũno. Makĩrana aca wa mwaũra nĩ arĩ pawaco, ũyũ mũtĩ ndũngĩtemeka na ithanwa nĩ mũnene. Makorio nĩ ũngĩ na mũrenda gũtema wake tuote ũngĩ ndĩrenda mathirebu ma kũiriga, tarora matiratema megune, arenda mathirebu ma kũiriga kana make kĩoro. No ko mũtĩ ũyũ watũra rĩ, ũngĩgakwo nĩ nyoni Yes. na iciaranĩre ho, ũngĩkaguna andũ thĩ yothe na njĩra o yothe. Ĩĩ. Ona no wage gũtuĩka celeb, twĩna mandagĩtarĩ maitũ andũ ũtangĩmenya, ta ndagĩtarĩ wa gwitũ wĩtagwo Dr. Kimani MM, athondekanaga Metropolitan Hospital na Dr. Kimani DK. Ũngĩthiĩ hau thibitarĩ ũmakore na ndũngiuga nĩ mandagĩtarĩ. Mm-mm. Na ngwĩciria Dr. Kimani MM nĩwe wa gatatũ Kenya gũthomera ũhoro wa kuohora backbone na acokanie. No ũngĩmũkora ũguo no kamũndũ na nĩ gagwitũ gathuri kau, no nĩ mũtĩ tu ũrĩ o hau ũhorerete, na no wone mĩkora yaumĩra na mũcinga ĩkĩenda tu kuoya ngari ĩhote mũtĩ ũcio, ĩhote tu ta mũhũri wa ngita to gwĩtwo mboya mũndũ tu ũranyita waya ũguo, waya tu ikagamba ũrĩa ũkwendaga, no ũkore mũndũ amũgwĩte ngingo agakira nake tu, agakira tu, arahihinya mũtĩ ũcio tu, ahihinyĩte ũguo na arenda o thimũ, ahihinya nginya ihĩndĩ rĩrĩ rĩatũke. He hau nĩho tũrĩ. Hau. Hau nĩho tũrĩ. Ĩ mũndũ wa Ngai. Hagwatũrangwo. Aya. Mĩtĩ. Nginya mwĩ kĩama ũguo, nginya kĩama tiga kanitha ona kĩama mũrĩa na athuri thai harĩ wĩna ithanwa. Arĩ nyitĩte ũũ. Ĩĩ. Na nĩ ararora parking akona nĩwe woka na ngari ĩyo. Kera ũcio ũngĩ wĩna kahiũ. Twatũre. Wakorwo tũtigwatũra tũrute magoko. Ũhohe kahora. Kĩongo wa pantini akũgeithia.